Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Anjĩra njĩra iria Ngai amũgereirie na raini iria ciothe Ngai amũgereirie, ndera Ngai nĩ thengio. Tarĩu na ithuĩ ira twarara nduma-inĩ, thitima nĩ irengirwo gĩtingĩ-inĩ te mbirũ ya 250 ngama 30 na marenda mahakwo 100,000. Ndamera rengai nĩ mwenda kũmenya gĩtingĩ mũmunye, tiga rĩu kũrengera igũrũ, ndikũhakana. Haya, ndirakeihũria na kagenerator nako gagoka gakablast, mũgaikara nduma-inĩ na mũrĩ ahonoku, Mwathani arogocwo. To Saitani arenda gũkuonia nĩ wĩkire ũru nĩ kwaga kũhakana. Saitani arenda gũkuonia githĩ ndwĩrirwo ũrute 100,000 mbeca icio ingĩ iteanĩrio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mathiaga kũria soja atĩ mũndũ ũyũ ahana atĩa. Rũciũ rwangĩmũthaitha ndaramaka na studio yahora atakĩrĩ yakwa, niĩ gũkũ gũtirĩ ũhoro wa kũhunjagio, no mwathũkĩrie. By the way, niĩ ndingĩandĩka ibuku rĩakwa, biography yakwa ndingĩmĩandĩka tondũ ĩno nĩ ndandĩkĩirwo nĩ Mwathani, ndũreke thome ĩno. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũkaritũha na ndĩrera maitũ wake wothe, no na ruo rũrũ tũragerera, reke tũririkane andũ aitũ tondũ nao me thĩna-inĩ, reke tũmahoere. Bwana asifiwe sana. Mũtigakue ngoro nĩ mbara iria Saitani athugundĩte, na ndũgacenjie meciria. Ti kuga atĩ ithuĩ tũikaraga maica nyũĩ, tũngĩaga gũthingithio ona ithuĩ no tuone tarĩ hinya witũ. Bwana asifiwe sana. Tũngĩaga gũcerehwo kaũndũ ũguo na maũndũ macio monekaga, mũkoragwo na advantage, tũgateng'era kĩgongona-inĩ tũkera Ngai nĩ thengio tondũ wacio mahake computer citũ, nĩ thengio nĩ tondũ wacio marenga thitima, twaria kĩrathimo igũrũ rĩao. No gĩcoka gũkũ ũroka ũgĩthekaga ũkarigwo atĩrĩ ĩkaga nginya no konaga ta kwĩna ũtheri. Tareke tũtuĩke andũ a kũhũthagia maũndũ, tiga kũritũhagia maũndũ. Ũngĩenda gũtorania mbara, tiga kũritũhia maũndũ. Niĩ tani ngĩgetera nyone ũndũ mũnene, gũkorwo ũrĩte kanitha maita matatũ no gacoka, ndingĩona ũndũ mũnene. Na ti ndikuaga ruo rwa andũ aya. Bwana asifiwe sana. No tondũ Ngai nĩ ahete weri, ingĩkuonia kwĩna thĩna rĩ, we nawe thĩna ũcio ũkũwona maita maigana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo andũ nĩ momanĩrĩrie na andũ makuanĩre mĩrigo na andũ mahoyanĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Kũrĩ mũtumia mũhũrire thimũ anjĩra nĩ ekũrengwo kũgũrũ, arerirwo ena cancer na nĩ ekũrengwo kũgũrũ. Ndamwĩra ũgoka kanitha-inĩ Sunday, na ndamwĩra ndathikĩrĩria ndiraigua kũgũrũ kũrarengwo, ndathikĩrĩria thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, tondũ rĩrĩa kwĩ mbara nditũ nĩguo prophecy cionekaga cia wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndamwĩra ndathikĩrĩria niĩ
na ndarora maundu uria Ngai witu andeithitie na ugi no menyo no tauku uria Ngai ahete ndirona kuguru kurarengo ajuria na madagitari makihitukitie mothe ndamwira wona wetikia Ngai na twetikia Ngai na twarumirira uge wa Ngai Ngai ni ekwigocithia na kuguru kuu gwaku ajira atiriri no njitikie ni tondu wa undu nyonete adirikania uhoro wa mutumia twahoire agithie guthinjwo tumor ena tumor mutwe nginya gukoma komaga hingurite maitho na mitambo-ini wa Githurai 44 hindi yo naguo nigetha mutumia ucio ahoerwo ahonere ndagerete bara ngarora na hamu Bwana asifiwe sana bata ni gutaukwo ni mahinda na mathaa tikuga ndona bara mukirira na ni ngambiriria kurira ni ngamenya ni ihinda ria kuratha ni ihinda ria kurekeria prophecy ni ihinda ria kuhoera andu makahona Bwana asifiwe sana ti hindi yothe koragwo erekereirio iyo honio ti hindi yothe koragwo erekereirio ya prophecy ni ubatie ni gwitaukwo wi mundu wa Ngai no gakoragwo ukimenya ni ihinda ria kwamukira undu uriku riria wana kanitha wothe ni wanegena na ni wakaya na ni waigua ruo ukamenya hena undu urendwo wike Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku agikorwo Ngai ni areka undu ugakugegia ri ndukae kudauti Ngai uria twitikitie ndera mutumia ucio tiga wasiwasi ni ndarothiriria ari ungi worire kanitha ahete rugano rwa baba wao mumuciari njira baba ni murwaru na ni akoma thibitari na ngwendaga muririkane ngimwira baba wanyu ni arikitie wira ndaiguire kahoere ngoro yaku thayu na gikeno na wiganire na witikire kijuria tiro igate imandingigaruruka uguo niguo roho wa Ngai andeithie ona ugithie thaa mugwanja ndiwi mukora na githĩ mũtiuga mwĩna hinya na andũ aya nĩ ũgĩ wa kũrũgamia nginya ikuũ kũhoera arwaru makahona no Ngai ena hinya wa kũhurũkia mũndũ ũrĩa arenda kũhurũkia mũndũ ũrĩa arenda gwĩta nĩ amwĩtaga ona ti ithuĩ tũrũgamagia nĩ Ngai ti niĩ ndigĩkũ ingĩhota kũrũgamia ona ndirĩ mũrimũ ingĩhota kũhonania niĩ ti niĩ ndahũrirwo nĩ Jesu Kristo wahũrirwo mĩtũnda ithuĩ twĩrĩtwo twetĩkia na ndiĩ kana we nĩ wĩtĩkĩtie ũrĩa njĩtĩkĩtie mimi sijui Bwana asifiwe sana na nĩ magĩkinya thaa mũgwanja thibitarĩ ĩhĩtũkĩte ndagĩka 10 akĩrwo pole akĩhũra thimũ akĩnjĩra nĩ ndagĩa na thayũ nĩ ndaiganĩra no rĩngĩ twetagĩrĩra kũigua maũndũ mega Ayubu akĩra mutumia wake anga ũrĩ kwaria ta karĩa matarĩ thuguĩro anga tũrĩ na moko makwamũkagĩrwo maũndũ marĩa mega mũiki Bwana asifiwe sana lekei tukamũkagĩra magerio tukamũkagĩra marĩa moru marĩa mega moka no haleluya no ndũkeyende
uge ati uria mukagiro maundu mega moiki kuu ni kwiyenda na wahota kwaga gutobora tondu riria uru ugagukora kana kigerio gigagukora ugakorwo tukoyanite no gika kigeranio kiu. Bwana asifiwe sana. Ngai arongerera ngoro cianyu wĩtĩkio. Ngai arongerera meciria manyu wĩtĩkio. Ngai aromũhe hinya. Tũtirĩ na moko tu ma kũrathimana. Nĩ ũgĩũkĩra ũthiĩ ũkarathimia andũ ũgakora thitima nĩ irengirwo. Nĩ ũgĩũkĩra ũthiĩ ũgĩtĩa hanini ũguo ati ona marenga nĩ sawa ndĩ na generator ĩrĩa nene ĩkahũra na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Amen. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa tũrabatara nĩ wĩtĩkio. Kĩrĩa kĩrabatarania nĩ hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Thayũ wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Ngai arongerera ngoro cianyu wĩtĩkio. Ngai arongerera meciria manyu wĩtĩkio. Bwana asifiwe sana. Rũrĩmĩ rwanyu Ngai aroreka rwarie ndeto ng'ima, ndeto ũtangĩcukĩrwo, ndeto ũtangĩoroterwo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai angiuga nĩ egũkũhonia na Ngai anyonie nĩ egũkũhonia, niĩ ndiĩtigagĩra kwĩra mũndũ tondũ tini. Nĩ ndirikana hĩndĩ ĩmwe kwagĩire na thĩna mũno andũ ndatungataga haha Gĩthũrai. Kamwana kamwe gakĩrwara private parts. Na ũndũ ũcio no ndĩwarĩtie. Na tondũ ithe akĩrĩ secretary wa kanitha, gũgĩtuĩka nĩ gegwĩkwo operation, nĩ gegwĩkwo atĩa, na gũgĩgĩkwo harambĩ, mbeca cia deposit igĩgĩethwo, na maini harambĩ nĩ niĩ ndahunjagia Sunday ĩyo nĩgetha karoke the following day Monday. Na rĩrĩa ndarũgamire kũhunjia, roho wa Ngai ũkĩministra gũtirĩ operation ĩgwĩkwo na mwana ũyũ wamũigĩrĩra moko nĩ ahona. Na niĩ noguo ndekire. Ngĩmera ĩhĩ gũtirĩ operation ĩgwĩkwo na hĩndĩ ĩyo mbeca nĩ irĩkĩtie kũrutwo, na mwana ũyũ nĩ ndamũigĩrĩra moko na Ngai auga nĩ amũhonia. Ndĩrona ndaimono njũru kũndiru nayo ta ndini. Na nĩ gwathondeketwo rĩrĩ mahoya mangĩ ma gũthiĩ kwao mũciĩ thaa 8 na gũgĩtuĩka no niĩ ngũgĩthiĩ gũkĩhunjia. No gũkũ kanitha-inĩ githĩ ndũthogire, ũthogire maũndũ. Nĩona kũrĩa nginya to kũgeithio. Ũngĩgeithio nĩ mũndũ no ngĩyũmĩrĩria tu ta mwana wa kahĩĩ. Ngĩthiĩ na tondũ nĩ ngũhetwo kĩhunjio na gĩtiĩcenjia ngĩkĩhunjia, no gũtirĩ mũndũ ũroiga amen tondũ nĩ ũcanganyire andũ. Tondũ korwo Ngai nĩ ekugĩte nĩ ekũhonania rĩ, githĩ ndangĩkiugire na harambĩ ĩtĩre, tondũ andũ mendaga Ngai athiĩ na program yao. Andũ mendaga Ngai athiĩ ũrĩa o marenda. Haya, ona ndarĩkirie fellowship tene ngĩinũka tondũ rĩrĩ nĩ kwagire thayũ. Ndũraiyũkio ũrĩa ũroiga ndũraiyũkio na ndũranyitwo. Bwana asifiwe sana. Na hau kĩnikinĩmu wendo kenda kũmenya ũrĩa manikinĩmire we. Na makĩroka thibitarĩ rũcinĩ tene Monday.
na nigi kinya thaa mũgwanja ndarĩ hau. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ mwana watwarĩtwo operation nĩ andũ aingĩ ta ũcio mamũrigicĩirie hau. Ona ndageithia nginya chairĩndĩ wa kanitha, nginya chairman gũtirĩ wangeithagia. Ona ndamera mwathani agocwo. Na nĩ ndathigenete mwathani arogocwo. Amen. Ndĩhona ndĩna thayũ Jesũ nĩ mwathani. Ona ithuĩ taguo. Cio marorete na kũrĩa. Andũ metĩkagia Ngai ũrĩkũ? Nĩndĩ andũ metagĩrĩra Ngai ũrĩkũ? Kamũtendete Ngai ũyũ wa igũrũ. Ngĩigua naniĩ nĩ ndathire ngĩhingĩra kĩoro gĩa thibitarĩ cia Kenyatta. Ngĩra Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndũkae kũnjonora. Niĩ no ũnjonore, no ndũgaconore kiugo gĩaku, tondũ andũ aya nĩ mekũhũthia Ngai he gũtĩĩka. Tũikarĩte hau ndagĩtarĩ mũnene agĩkinya. Ndĩrakwĩra wakinyaga mbere andũ magakweherera. Kwanja tareke ngwĩre, hĩndĩ ĩyo ndoimire kĩoro gĩa Kenyatta, ndoimĩrĩire andũ ngĩkora nĩ mongererekire, othe makĩehera. Ngĩciria hihi no nganginyire kĩoro gĩa Kenyatta, no ngĩkora nĩ ndĩkĩmenyereire wega. Ndagĩtarĩ agĩkiuga mwana akĩingĩrio, akĩrora mbica, akĩrora mbica, akiuga ta nĩ thiĩ njokererwo mbica ĩno rĩngĩ na arua. Igĩtwarwo ihenya ihenya, thaa 8:30 mbica ĩgĩũka. Akiuga mwana ũyũ ndabatiĩ operation, mwana abatiĩ kũheo ndawa cia 2 weeks, twambe tũrore ũrĩa gũikara, tondũ no mũrahĩtũkĩtie operation rĩ. Ndina understand, twambe nĩ matirutanaga nguo, twambe tũthome kĩrĩa wega, no nĩambe aheo ndawa cia 2 weeks, operation ĩgĩtĩĩrio. Magĩcokerio riboti, ndagĩtarĩ auga mwana ambe ainũke athiĩ aikare 2 weeks, anyue ndawa. Othe ningĩ magĩũka kũhĩmbĩria. Mwathani arogocwo mũraithe witũ, ngĩmaikania na kũu, ndikwenda ũhinga. Na kuma hĩndĩ ĩyo ndiacokire kanitha-inĩ ũcio. Kwanja chairĩndĩ nĩwe wokĩte na gĩtambaya ohete nginya matũ, hakuhĩ ohe haha ũũ. Mwathani arogocwo mũraithe witũ. Ngĩmwĩra ndikwenda ũhinga, tũtirĩ ngwatanĩro na inyuĩ. Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake tiwe mũĩ. Na nĩ ndamaka. Niĩ ndeciragia atĩrĩrĩ, ndoiga Ngai nĩoiga nĩ ekũhonia mwana rĩ, nĩ gũkena megũkena na maiganĩre. Ngĩkora hena ũrutani ũngĩ ona niĩ ndĩrenda kũrutwo, tondũ andũ matirĩ na wĩtĩkio. Ngai witũ arotuongerera wĩtĩkio wĩra-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Bwana asifiwe sana. Ona Ngai manjũria kana wĩna ngari ya kũinũka kana tũgũkuue tũkũhe lift. We no ũingĩre ngari cia andũ mataretĩkia Ngai waku amena Kristo, nĩ magĩthiĩ gũkũng'era na kũu. Ngĩmera ndĩna tigiti. Na tareke ngwĩre, wĩtigĩre Ngai. Mũtumia ũmwe warĩ chairĩndĩ akiuga rĩu ndũkwenda gũkuo na ici cia andũ ehia. Niĩ ti ndamwĩrĩte arie ũru na ndiamũcokeirie, no ndagĩkwĩra ĩyo ya mũndũ mwĩhia yoragire mũrũme haha Clearwax Gĩthũrai. Na no niĩ ngũkorwo kanitha-inĩ, mũthuri wa ng'ania rĩ nĩaronire mũtino na kũratuĩka nĩ arakuire ecete mocarĩ. Ngĩmera rekei tũrĩkie kanitha, Ngai witũ ti warĩ akuo,
tucoke tuthie tukahakikishe anjirie ici ngari ni cia andu ehia iyo ya mundu mwihia yoragire mundu mwihia murume. Bwana asifiwe sana. Ngai ndanyururagio. Kanitha wothe tondu akirio mundu munene kanitha-ini makiuga hihi gitingithomeka ni twambete kimera uri uguthie ni athie nie ndiguthie angikorwo ni akuite ti wa Ngai witu tutire ngwataniro nako. Kinya mundu mwakiuga uyu mundu ni muritoi uyu mundu ni murito nie ndiguthie kethome tugithoma tukirikia thaa 8 thugira andu thie iri macakaya. Bwana asifiwe sana. Ngimero na baba witũ akua ndari na crusade Murang'a na ndiatigire guthie kuhunjia tondu ndingurie mocarĩ niwe ukuire nie ndikuite ndi muoyo ndatigire ni ahuruka wega na ni aigua ngimenya ndigutiria githomo ndiguthukia kigongona kia Ngai na tukirikirie sada niguo ndamerire na riu ri ndatigire muthia huruka Thursday ngimenya ndikumuthukia meciria ndiguthukia crusade tondu yari njuke muno ino ngimenya tukirikiria sada ri ni ngumuhe horo makijuria waregire gutwira ni kihindira ni ngimera Ngai andeithirie ngire tondu crusade uyu ukitwo ni andu aingi muno na niyo crusade ndahunjirie kihonoka andu aingi muno o muthenya kwa honokaga andu 170 andu 80. Bwana asifiwe sana. No kirikiriro kiende tugikimahe horo. Bwana asifiwe sana. Ti wega kuharaganagia wira wa Ngai ukimenyaga wahota ukorwo niwe wi kigeranio-ini woneke witikio waku utari ati. Bwana asifiwe sana. Nie ndingiambura kigongona Ngai atanjirite nyambura. Ngai witu ni mwega na andu acio othe a Murang'a mokire mathiko tomoka gwikira uira. Bwana asifiwe sana. Makiuga hihi ni ungiatwirire ni twamaka. Bwana asifiwe sana. Ni turabatarania witikio wi iguru wira-ini uyu ti wira wa kurutana witikio wa itheru na ti wira wa kuruta wina guoya ndurabatarania iguoya hayai tau ni ndirakenire ni maundu maria Ngai arekaga tugerere thiini wamo tondu makorwo mari na urutani na kuri o umwe tu Ngai aguuragiria urugamaga nawe financially spiritually mahoya-ini na hinya wa Ngai ukonekana. Bwana asifiwe sana. So uguo mutikorwo ni hinya umaniriria ikira na hinya mundu na uri ungi no torania wa Ngai witu wonekane. Bwana asifiwe sana. Ndugathake na Ngai na ndukadauti Ngai. Ugu andu ari othe maragerera maundu-ini mena ruo maundu-ini mena mathina maingi ndukabacanie wira wa Ngai ndugathukie wira wa Ngai umiririe tu. Ruo ni ruonekanire mahitia ni monekanire no nyitirira wira wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nitukoretwo tugithoma thiini wa ibuku ria kuguririo na ira niturathomire wega ibuku ria Timotheo
na nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩ ngwĩcirĩtie tũrĩ maandĩko-inĩ maya ma kũguũrĩrio ũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Judasi 1 kamũra-inĩ ka mbere, no ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩho thĩinĩ wa Judasi 1 kamũra-inĩ ga 5. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: nĩ niĩ Judasi, ngombo ya Jesu Kristo, na mũrũ wa nyina na Jakubu, ngwandĩka marũa maya makinye kũrĩ andũ arĩa metĩtwo. Andũ arĩa metĩtwo nĩo arĩa mendetwo na wendani ũrĩa umaga kwĩ Ngai Ithe witũ, magaikaragio, haha ũnyite mũno, marĩ a Jesu Kristo. Magaikaragio marĩ a Jesu Kristo. Nĩ ũĩ ndũrĩ wona kĩndũ kĩega ta gũikario wĩ wa Jesu Kristo? Ndũrĩ wona kĩndũ kĩega ta kũmenya we wĩ mũndũ ũmwe wa arĩa metĩtwo, na nĩ arĩa mendetwo, na mendetwo na wendani ũrĩkũ? Ũrĩa umaga kũrĩ Ngai Ithe witũ. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri yaku. Wambe ũmenye atĩrĩrĩ, wendani ũrĩa wendetwo naguo umanĩte na kũrĩ Ngai. Gũikario, ũikaragio ũrĩ wa Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Ona wagerera thĩna-inĩ, ona wagerera ruo-inĩ, ũikaragio ũrĩ wa Jesu Kristo. Wendo ũrĩa wendetwo naguo, wendetwo na wendo mũnene ũrĩa umaga kũrĩ Ngai Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na gũikario, ũikaragio ũrĩ wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũbatiĩ kuga ameni na wĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ ndamenya nĩ njikaragio ndĩ wa Jesu Kristo. Nĩ ndakena nĩ kũmenya ona ndĩ ruo-inĩ, ona ndĩ thĩna-inĩ, nĩ kũrĩ wendani ũrĩa nyendetwo naguo. Ona rĩrĩa wĩ mwaki-inĩ, ũikaragio ũthamaki-inĩ wa Ngai, na ũikaragio kiugo-inĩ kĩa Ngai, na ũikaragio ũrĩ wa Kristo. Rĩrĩa wĩ irima-inĩ rĩa nduma, irima-inĩ rĩu rĩa nduma nĩ ũikaragio nĩ Ngai, na ũikaragio ũrĩ wa Jesu Kristo. Rĩrĩa Jeremia anohwo moko na magũrũ, na agaikio mũtondo-inĩ wa maĩ, irima-inĩ rĩa maĩ, aikaragio kũu mũtondo-inĩ ũcio arĩ wa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ruo rũrĩa wĩ thĩinĩ waruo ũrarũgerera, ũikarĩtio nĩ Jesu Kristo. Kaũkĩri ũndũ ũngĩ mwega ũgĩkĩrĩte ũũ, gũikario nĩ Mwathani, gũikario nĩ Jesu Kristo. Ona hĩndĩ ĩno twĩ nduma-inĩ nditũ na nduma nene, tũikarĩtio nĩ uge wa Ngai, tũikarĩtio tũrĩ andũ a Kristo. Tareke ngũcokerera rĩngĩ, nĩ niĩ Judasi, ngombo ya Jesu Kristo, na mũrũ wa nyina na Jakubu. Na kĩrĩa kĩratũma tangathe haha, tondũ menye nĩ harĩ Judasi Mũsikariota, tondũ korwo mamandĩkĩtwo nĩ Judasi Mũsikariota, tũtingĩmathoma ithuĩ, ndũgathake na ithuĩ watuonete tũkĩhĩtũka. Mũndũ endie Mwathani witũ acoke atwandĩkĩre marũa, o tũtingĩmatumũra. Tondũ nĩkĩo kĩratũma oige nĩ niĩ Judasi, ngombo ya Jesu Kristo, Bwana asifiwe sana, na mũrũ wa nyina na Jakubu. Na tondũ nĩ mwendete Jakubu rĩ, kana ũrĩa wĩĩtaga James, Bwana asifiwe sana, no nginya eitanie nake. Tondũ korwo nĩ Judas Mũsikariota tawandĩkĩte marũa maya, ndũngĩmatumũra onawe nĩ njũĩ. Onawe mangĩrĩtiga tuo nĩ njũĩ ndũngĩtumũra maya mema Judas Mũsikariota. Nĩkĩ eitanie na mũndũ ũgwĩtwo James, nĩgetha understand no nyite n'ũyũ
nini Judasi ngombo ya Jesu Kristo na mũrũ wa nyina na Jakubu ngwandĩka marũa maya makinye kũrĩ andũ arĩa metĩtwo niwe nani menya nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo na nĩ gũthurwo ũthurĩtwo no kamũrwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Makinye kũrĩ andũ arĩa metĩtwo nao nĩo arĩa mendetwo. Bwana asifiwe sana. Nĩo arĩa mendetwo na wendani ũrĩa umaga kwĩ Ngai. Ugai amen. Ucio nĩguo wendani. Na magaikaragio marĩ a Jesu Kristo. Wimwite. Bwana asifiwe sana. Wimwende we na nĩ ũikaragio nĩ Jesu Kristo. Atĩ na magaikaragio marĩ a Jesu Kristo. Ũikaragio wĩ wa Mwathani. Ũikaragio wĩ wa Jesu Kristo. Ng'aragu-inĩ wĩ thĩinĩ wayo kahinya kau ũrona nĩ ũgũtobora nako tigaku. Tiga atĩ tondũ nĩ ũrarĩte ira. Nĩ gũikario ũikarĩtio nĩ Jesu Kristo na wendo ũrĩa kwendete naguo nĩ mũnene. Bwana asifiwe sana. Wendani ũrĩa umaga kwĩ Ngai Ithe witũ na magaikaragio marĩ a Jesu Kristo. Nĩ twanyitanĩra hau aria Ngai. Ariũ na arĩ a Ithe witũ a Mwathani. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ugue kamũra-inĩ ga kerĩ. Mũroiguĩrĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha. Ruo-inĩ rũu wĩ thĩinĩ waruo Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha. Na ũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Ona makũmbĩ maku manyitwo mĩgwate. Ona ng'ombe ciaku ciatahwo. Mũroiguĩrĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũroiguĩrĩra athuri aya tha na atumia maiguĩrĩre tha na anake na airĩtu maiguĩrĩre tha na maingĩhĩrwo nĩ thayũ. Ona wendani ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Bwana asifiwe sana. Ona we mũtumia mwana waku arakumĩrĩra mũrĩu na imĩte thukuru. Ngai arokũiguĩrĩra tha na ũingĩhĩrwo nĩ thayũ. We mwanake ũyũ ũrandaga kũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ. Ũrutĩtwo kiugo kĩa Ngai kuma ũnyinyi-inĩ waku nginya kũrĩkia thukuru. Ũrĩ o ũrutani-inĩ wa kiugo kĩa Ngai tiga kũũrwo nĩ hinya. Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha na ũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha na ũingĩhĩrwo nĩ thayũ. We wĩna ruo nĩ tondũ wa mwana waku. We wĩna ruo nĩ tondũ wa mwanake waku kana mũirĩtu waku. Mũroiguĩrĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩhota kuga ũkĩrĩte hau. No kiugo kĩa Ngai kĩ muoyo na nĩkĩo gĩtwĩkĩraga hinya. Kiugo kĩa Ngai kĩ muoyo na nĩkĩo gĩtũhotanagĩra. Marũa maya ma Judasi kwĩ hĩndĩ ndamathomire njoetwo igũrũ nĩ ahunjia na gũkũ Kamuru. Nĩ ndaheaga Reverend Lecho ũhoro ũcio ngĩhunjia crusade-inĩ ngĩkwo matharaũ marĩ manene mũno. Gũgĩtuĩka ndingĩhunjia ahunjia arĩa anene mekuo. Nĩ ndoka mũno. Ngai anyumĩrĩire na mũgambo wa marũa maya ma Judasi. Kijũrie warakara nĩkĩ? Ngĩkũiguĩrĩire tha. Ngĩkwendete. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩngĩ nĩ ngiraga ngageria gũtara kũrĩa Ngai angeretie mĩatũka-inĩ, mĩaki-inĩ, mĩigua-inĩ, kũngĩona ingĩaria rĩ. Andũ aingĩ rĩ matingĩtĩkia. Andũ aingĩ rĩ ona no more kanitha na handũ hokĩũre kanitha twambie hurũkange. Mwathani arogocwo. Haleluya. Mũroiguĩrĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ ona wendani. Mũroiguĩrĩrwo tha ariũ na arĩ Ithe witũ
athuria ya muro igwirirwo tha atumia muro igwirirwo tha na muingiherwo ni thayo ona wendani ugie iguru rianyu tiga kurwo ni hinya tiga kwaga thayo ingihirwo ni thayo muigwirirwo tha na muingihirwo ni thayo ona wendani ona riri wi hatikaini ona riri wi ruo-ini ona riri makumbi maku manyitetwo migwate Ngai aroreka tha ciake igukinyirire uigwirirwo tha ni Ngai akuhotanire nawe ngoro yaku igie na thayo na gikeno. Bwana asifiwe sana. Ona wendani indo iria inyitetwo migwate ni cia guku thi. Thayo ni wa Ngai witu, wendo ni wa Ngai witu, gikeno ni kia Ngai witu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Endwa akwa thiini wa raini ya gatatu hindi ria ndirerutanĩirie na kĩyo gĩothe kumwandĩkĩra ũhoro wa ũhonokio ũrĩa tũgwatanĩire na inyuĩ. Nĩndĩronire arĩ wega ndĩmwandĩkĩre nĩguo ndĩmũringĩrĩrie atĩ mũrũagĩrĩre mũgwatĩirie morutani ma wĩtĩkio ta macio tũkwaragia marĩa matigĩirwo andũ arĩa amũre o ihinda rĩmwe rĩa kũigana hĩndĩ ciothe. Nĩ waigua? Bwana asifiwe sana. Nĩ kwĩrutanĩria tũkwĩrutanĩria na kĩyo gĩothe kũũmĩrĩria ngoro cianyu na kĩyo gĩothe kũmũhe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩgetha naguo ũhonokio tũnyitithanie tũgwatanĩre hamwe na inyuĩ tũgacayanĩra mũndũ ũyũ ena ruo tũkamũcaĩra mũndũ ũyũ ena ruo tũkamũiguĩrĩra tha kĩgongona kĩa Ngai tũgakĩririkanaga. Mwathani arogocwo na Ngai nĩegũtwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega kũringĩrĩria andũ marũagĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Mũrũagĩrĩre mũgwatĩirie morutani ma wĩtĩkio. Rũmĩrĩrai ũhoro ũyũ wa wĩtĩkio mũgwatĩirie. Rũmĩrĩrai morutani maya ma wĩtĩkio mũgwatĩirie. Na maũndũ maya matigĩirwo andũ arĩa amũre, matigĩirwo andũ arĩa Ngai. Andũ arĩa amũre nĩ Ngai, andũ arĩa atherie nĩ Ngai. Na kena nĩ gũkorwo we wĩ mwamũre ũhonokio-inĩ. Kena nĩ gũkorwo we wĩ mwamũre kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Kena na ũcanjamũke tondũ we wĩ mũthure na wĩ mũririkane. Cokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ amũrĩre ũhoro ũyũ, no we wĩ mwamũrĩre ũhonokio, we wĩ mwamũrĩre kiugo gĩkĩ, wĩ mwamũre na wĩ mũthure. Ngai witũ arotũteithia atĩ matigĩirwo andũ arĩa amũre o ihinda rĩmwe rĩa kũigana hĩndĩ ciothe. Tekete thome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana. Tondũ nĩ kũrĩ andũ amwe metonyereirie thiritũ-inĩ yanyu na hitho, arĩa mathĩrĩirio o tene na tene, arĩa mathĩrĩirio o tene magatuĩrwo ituĩro rĩrĩ ngũgweta, na nĩ andũ matetigagĩra Ngai. Ugai ameni. Andũ matetigagĩra Ngai magakĩgarũra wega wa Ngai witũ ũtuĩke ũrathoni. Magarũrĩte wega wa Ngai witũ ũgatuĩka wa mĩtheko. Magarũrĩte wega wa Ngai witũ ũgatuĩka wa comedian. Magarũrĩte wega wa Ngai witũ, haleluya. Tarĩkia gũcokerere hau hanini. Tondũ rĩu ahunjia gũtirĩ kiugo matangĩtamũka kanitha-inĩ, gũtirĩ kiugo tũtangĩtamũka. Maũndũ ma ũrathoni, maũndũ mataragocithia Ngai, maũndũ mataratĩithia Ngai. Tondũ nĩ kũrĩ andũ amwe matonyereire thiritũ-inĩ yanyu na hitho, magatonyerera thiritũ-inĩ ya ũthĩnjĩri, magetua thĩnjĩri no ti athĩnjĩri, matonyereirie ũndũ ũyũ na hitho. Arĩa mathĩrĩirio o tene magatuĩrwo ituĩro rĩrĩ ngũgweta, na nĩ andũ matetigagĩra Ngai magakĩgarũra wega wa Ngai, magakĩgarũra wega wa Ngai witũ ũtuĩke ũrathoni, ũtuĩke ũndũ wa vichekesho, na magakana ũrĩa wĩ mũnene
na mwathani witu owe wiki na niwe Yesu Kristo. Ni urataũkwo kana ni ũrĩirwo mũndũ wa Ngai? Bwana asifiwe sana. Andũ matetigagira Ngai, andũ mataretigira Ngai, andũ marario maũndũ ma ũrathoni nigetha kanitha ũthekwo ihũre. Bwana asifiwe sana. No ti athure werwo nĩ Judasi nĩ gwĩtonyereria metonyereirie thiritũ-inĩ ya reithi, nĩ gwĩtonyereria metonyereirie thiritũ-inĩ ya thĩnjĩri Ngai, nĩ gwĩtonyereria metonyereirie thiritũ-inĩ ya anabii na atũmwo. No mokire nigetha magarũre uge wa Ngai, mokire nigetha marie maũndũ ma ũrathoni marĩa na manyue, mokire nigetha mathekie andũ tu. Ona nĩnjũĩ ingĩ nĩ mũndũ akĩenda gũthekia na stress he harĩa atonyaga, ũkoigana to ti kĩrabu nĩ kanitha-rĩ kĩngĩtonya kuo. Ũtaranĩirio na andũ a thiritũ ĩyo metonyereirie thiritũ-inĩ ya andũ arĩa amũre, nĩ gwĩtonyereria metonyereirie. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ andũ amwe metonyereirie thiritũ-inĩ yanyu na hitho, na rĩrĩa wagĩa na stress he harĩa ũhingũraga YouTube na hitho to ndirakuona, ũgatheka watheka warĩkia ũgacoka. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia. Arĩa mathĩrĩirio o tene magatuĩrwo ituĩro rĩrĩ ngũgweta, na nĩ andũ matetigagira Ngai. Acio nĩ andũ matetigagira Ngai, acio metonyereirie hitho-inĩ, acio metonyereirie thiritũ-inĩ ya andũ arĩa amũre, aya metonyereirie thiritũ-inĩ ya atũmwo. Nĩ andũ matetigagira Ngai. Bwana asifiwe sana. Magakĩgarũra wega wa Ngai witũ ũtuĩke ũrathoni, na magakana ũrĩa wĩ mũnene na mwathani witũ owe wiki na niwe Yesu Kristo. Ugai amen. Na ũnjĩra nĩ wataũkwo. Haya, raini ya gatano thĩinĩ wa Judasi. Rĩu-rĩ, ona gwakorwo kwĩ hĩndĩ mwamenyire maũndũ maya mothe o wega mũkaigania-rĩ, nĩ ngwenda kũmũririkania ũrĩa mwathani arĩkia kũhonokia andũ matuĩke ake, akĩmaruta bũrũri wa Misiri o thutha ũcio, agĩcoka akĩnina arĩa matetĩkĩtie. Hĩndĩ ya kũninwo arĩa matetĩkĩtie nĩ nginyu. Hĩndĩ ya kũharaganio kwa mĩhianano ariũ na ithe witũ nĩ nginyu. Kwĩna guoya kũndũ guothe, ongorwo nĩ ndathano cingĩhĩte kũndũ guothe, to bũrũri-inĩ wa Kenya, ona mabũrũri ma nanja. No mũikara mwĩ handũ moro-inĩ ũguo igue harĩa nĩ harathano. Acio matiugaga kũrathano, moigaga kwĩna shoot. Ona acio maragia gĩthũngũ nĩ maigua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kuna shoot, kulikuwa na shoot mahali pale. There is a shoot there, outside there. Bwana asifiwe sana. Andũ megũthiĩ mamenyere ikuũ. Bwana asifiwe sana. Andũ megũthiĩ mamenyere mathĩna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ũndũ ũrĩa ngwenda no kũmũririkania ũrĩa mwathani ena bata nawe, ũrĩa ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, ũrĩa ũhotanĩirwo nĩ Ngai. Tiga gũtara mathĩna, tara wĩna mĩhũmũ na nĩ ũrahota gwĩtwara, na weka ũguo ndũrĩ handũ haratura. Tiga ũguo, cokeria Ngai ngatho nĩ ũreĩkĩra igoti, no keĩkĩra gacati ta gaka. Ĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ kũrĩ andũ makomete mathibitarĩ-inĩ, mabilionea, maraherwo irio gũkũ na mĩbira. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ndangĩyuma ha, ndangĩruta ha etware bata. Ndenda gũkũririkania ũrĩa Ngai akwendete.
Riu ri ona gwakorwo ku hindi mwamenyire maundu maya mothe o wega mukaigania ri ni gwenda kumuririkania uria mwathani arikia kuhonokia andu matuike ake akimaruta bururi wa Misiri o thutha ucio agicoka akinina aria matetikitie. Tiga kwenda kuninanirio na aria matetikitie tondu ni waikio kigeranio-ini wagwa. Tiga kwenda gutinda ukigwa kigeranio kia Ngai. Tiga kugwa kigeranio kia Ngai, ni ukuninanirio na aria matetikitie. Tondu ng'ombe ciaku ni ciatahwo, tiga kumaka. Ira Ngai ni njitikitie. Tondu waga gwitikio ukuninanirio na aria matetikitie. No kumirira kuri aria mehithaga hitho-ini ya aria amure. Amen. We ni uhonoketio no karutwo cioho-ini, ciohoi wa mihianano wa Misiri. Ukarutwo cioho-ini cia mirimo ya Misiri. Ukarutwo cioho-ini no ni urateta ikombe riaku ria inainio. Tiga kumaka. Etikia ni rikurekererio. Ona ni njitikie. Bwana asifiwe sana. Kiria kinyititwo migwate ni gikurekererio. Ngai witu ni Ngai. Ucio ni tindu wa gukumakia. Ngwenda gukuririkania. Kamũrĩri ga gatandatu gakoiga atĩrĩrĩ, nao araika o aria mataigana gũkindĩria ũthamaki-inĩ wao no gũtiga magatiga kũndũ kwao kĩũmbe gwa gũtũũra-rĩ nĩo arangithĩirie maikarage mohetwo nduma-inĩ na mĩnyororo ĩrĩa ĩtarĩ hingo ĩkohoka o nginya rĩrĩa cira wa mũthenya ũrĩa mũnene ũgakinya. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ araika mataiganĩrire na matakindĩririe ũthamaki-inĩ wa Ngai, rĩu matũũraga kĩoho-inĩ. Mwathani arogocwo. Matũũraga kĩoho-inĩ. Ndũgetĩkĩre gũtũũra kĩoho-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maheirwo kũndũ kwao kĩũmbe, irima rĩtarĩ gĩturi, magĩtũũra mohetwo na mĩnyororo, na makĩigĩrwo arangĩri matũũre mamarangĩire mohetwo na mĩnyororo. Bwana asifiwe sana. Mĩnyororo ĩtarĩ hingo ĩkohoka. Ũguo we wĩ mũthare, menya wĩ mũthare. Ũngĩũri ikũmbĩ rĩu rĩaku rĩtũũre rĩnyitĩtwo mĩgwate na ũkona Ngai-rĩ, ũngĩthura kĩ? Ũngĩũrio ng'ombe icio ciaku itahwo na ũingĩre ũthamaki-inĩ kana muoyo-inĩ wa tene na tene, ũngĩthura kĩ? Hakĩrĩ bata wa kĩ mũndũ egaĩre thĩ ĩno yothe ĩtuĩke yake no akorwo nĩ muoyo wa tene na tene? Bwana asifiwe sana. Kiu nĩ kiugo kĩanyu, nĩ kiugo gĩakwa andũ a Ngai, nigetha tũmanĩrĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũingĩre kamũra-inĩ ka mũgwanja. Ningĩ o ũndũ ũmwe nao Sodom na Gomora, ona matũũra marĩa makuhanĩrĩirie nakuo, onamo nĩ matũire mahũraga maraya na makeriragĩria kũgwata mĩĩrĩ ĩrĩa ĩgirĩtio kũgwatwo-rĩ, namo matũũra macio nĩ monanĩtio matuĩke kĩonereria gĩa gũkanania nĩ ũrĩa maherithirio nĩ gũcinwo na mwaki ũtahorekaga. Ta thikĩrĩriai, gay na lesbian, ona thamaki arĩa marahĩtũkia ihiko cia ũrũme kwa ũrũme, ona arĩa marahĩtũkia ihiko cia atumia gwa atumia. Bwana asifiwe sana. Sodom na Gomora kwarĩ kĩonereria. Amen. Kwarĩ kĩonereria. Na tiga gũtua andũ ũyũ ũhoro wa Sodom na Gomora, ũgũkua andũ makwĩroreire, ũgũthira andũ makwĩroreire, na nĩ ũkũninithia nginya matũũra marĩa makuhanĩrĩirie na Sodom na Gomora. Ũkũninithia matũũra nĩ andũ anyu, ũkũninithia nginya nyũmba ya thoguo. Bwana asifiwe sana. Tondũ meriragĩria kũgwata mĩĩrĩ ĩrĩa ĩgirĩtio.
Bwana asifiwe sana. Matura macio maninirwo matuike kionereria gĩa gũkanania nĩ ũrĩa maherithirio, nĩ gũcinwo na mwaki ũtarahoreka, mwaki ũtahorekaga. Ũguo nĩguo Ngai egwĩka. Na we tondũ wĩ mũthure na wĩ mwamũre tũcoke na haha na nĩ ũhonoketio, tiga kũmakio nĩ kĩrĩa gĩaku kĩnyitĩtwo, nĩ kĩroka moko-inĩ maku, na Ngai nĩ egũkũiguĩrĩra tha, no gĩtigakũrute wega-inĩ wa Ngai. Ndũkone ta gũtarĩ Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Amen. Ndũkone ta gũtarĩ ũhoti nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ amũrathime. No muge mũtihunjĩirio. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngai arathime wĩra wa moko manyu, na nĩ ngenagio nĩ inyuĩ. Mũtirĩ arata a maheni, mũrĩ arata a ma. No menyerera ndũkae gwĩtonyereria thiritũ-inĩ ya arĩa mehangagĩra gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mũrĩ. Ndũkae kũninanĩrio hamwe nao. God bless you. Tarikinya mweri wa ina. Ngai tũiguĩrĩre tha ũtũrathime. Ngai igwĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha ũtwarane hamwe nakĩo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We munyiti ogeni thĩinĩ wa igongona rĩa mwanya rĩa mahoya ma o mweri nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Githiri wa Theophilus Church, Theophilus TV ona mũrata wa Ngai TV. Ndetia hinya wa kũhonania. Ndetia hinya wa kũhonania. Arĩa megũkuohe nĩ mohorwo, arĩa megũkũmaranyamarĩka nĩ manyamarũrwo, arĩa hinyaru nĩ mekĩrwo hinya. Igongona rĩrĩ na rĩratuĩkaga o gatano ka mbere ka o mweri rĩgakorwo rĩrĩ rĩa mwanya nĩ amu nĩ rĩa ũbumba. We ũikareire gĩtĩ gĩa thingu, we wamũkagĩra Bathaka, amũkĩra Bathaka itũ, amũkĩra igongona ritũ, nĩtwakwenyiheria, nĩtwakwenyiheria, nĩtwakwambararia. Thank you, Lord. Nĩ ũrĩtio na gĩtĩo ũkanyitanĩra na ithuĩ kũrĩa tũgakorwo tũgĩthathaiya Ngai. Ngai ona ũgwakĩra kara nĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtao nĩmembũka nĩmetharu. Tũkĩmũhoya. Ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, ndamatigithũkania na mĩguĩ yothe ya kwĩrĩhĩria, ndamairigĩra na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe mũrĩithi ũrĩ tha, wĩgocithie na wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Tha cia Ngai rogũkinyĩrĩra, Ngai akũiguĩrĩra tha wĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni, agũcenjerie mũtũrĩre na mũikarĩre. Cioho iria ũngĩohwo nacio nĩ magongona ma mabũrũri macio nĩ nguohorete, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndeithĩtio nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Tũkĩmũinĩra na nyĩmbo. Oro makĩria tũthome na twĩrute kiugo kĩa Ngai mwene hinya wothe. Rora mũndũ gwĩtwo Balamu wa Beori endaga kũheo mũcara wa gwĩka ũũru. Onawe ũrenda kũheo mũcara wa kũthirĩkia mũndũ? Ũrenda ũheo mũcara wa kwaga gwathĩka? Ũrenda ũheo mũcara wa gwĩka maũndũ matangĩgocithia Ngai? Kaĩ ũrenda kuonerwo nĩ nyamũ? Nĩ tarĩki 4 mweri wa ina kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, itũra rĩa Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre.
mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia hamaritwa makwa njitagwo Councillor Jane Chege na nini ngurehagira tabarira ya mumbire wa mwanya. Na riu Theophilus TV ni tucokereirie na mururumo mweru. Riu no uhote kwamukira tabarira eno thiini wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matura maria marigiceirie. Oroho no ukorwo gitwirorera mwena wa Murata wa Ngai TV thiini wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matura maria marigiceirie. Nyitanagira nani Councillor Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini. Nitugie kariko. Muikari wa Laikipia, Baringo, Nakuru, Nyeri, Nyahururu na matura maria marigiceirie. Riu no uhote gutwamukira wega thiini wa mutambo wa Signet hatari shi kana sha. Ungikorwo na woni, iteta ona kana undu wothe, araniria na ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38. Ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ukiri mwega ndungata na ngombe ya wira wa Mwathani. Nie ndi ho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Jesu Kristo muru wa Ngai uria wiguru muno, na ngakena ni tondu wa kumenyererwo ni Ngai. Ngagia na thayo na ngagia na mwihoko munene iguru ria mwito uria Ngai witu anjitete naguo. Haria ndatinda na thayo na ndatinda ndina hinya wori uri iguru muno. We watinda atia? We karibu sana thiini wa mitambo-ini ya Theophilus TV na we karibu sana thiini wa mahoya-ini ma hwaini, na turanyitanira imwe kwa imwe turi thiini wa itura ria Gathanju Munjeme na turi thiini wa kigongona kiria Ngai atuhete haria tugomithanagia nigetha twambararie ritwa riake, tunenehie ritwa riake na tugoce ritwa riake. We karibu sana arata itu aria tunyitanagira nao mari thiini wa mabururi ma nanja, mabururi matiganite na aria mari thiini wa bururi witu wa Kenya, matura matiganite. Jesu Kristo muru wa Ngai aromurathima muno na aromwika maundu mega. Kei tuhoe. Ngai ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti. Uyo thamakaga thi no yothe no gathamaka matu-ini. Ni ndagutugiria, ni ndagutia, ni thengiu ni tondu wa gutindania na ithuĩ, ni thengiu ni tondu wa umenyereri waku. Ngai ni utuhotanĩire na ũgatũgitĩra ũru-inĩ wothe wa Saitani na ũgatũgitĩra mbara-inĩ ciothe cia ndaimono. Ũgitĩri waku nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũgitĩrĩte naguo,
hinya waku Ngai wĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ tũhete na ũgatwĩhokera. Nĩ thengio nĩ tondũ we Ngai witũ ndũtũrĩagĩra ng'ũrũ, no ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩagĩra wĩra waku ng'ũrũ. Nĩ ithuĩ tũkũrĩagĩra ng'ũrũ, no tũrekera nĩ tondũ wa kũrigwo na kwaga gũtaũkwo na kwaga kũmenya. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, Jesu mũthamaki wa thamaki. Nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe, rũĩrĩra wĩra ũyũ. Nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ kĩũmbe, ndũĩrĩra na ũnjiguĩrĩra thani hamwe na nyũmba yakwa, na ũnjĩkĩrĩre rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Jehova wĩ Ngai. Wĩra ũrĩa twĩtĩire nĩ mwariĩ gũkĩra ũrĩa maitho maitũ marona, nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa thĩ ĩno ĩreciria. No nĩ ndakũhoya ũũgĩ na ũtaũku na ũhoro ũrĩa wa ma. Ũũgĩ waku nĩ tondũ nĩguo ũtongoragia thĩ. Nĩ ngũrĩithia kĩrĩndĩ gĩaku na kiugo gĩaku, wetĩkĩra tu kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Arĩa mena hinya na arĩa matarĩ, arĩa mena ũhoti na arĩa matarĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ othe me moko-inĩ maku. Hotithia kwaria mũgambo waku nĩgetha arĩa marĩ mawaganu-inĩ maigue, magarũrũke na moime njĩra-inĩ cia waganu. Magũtungatĩre nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa we. Ndahoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ndetĩkia nĩ ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ndetĩkia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Kĩambĩrĩria ũtungata ũyũ twĩ moko-inĩ maku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai witũ arogocwo mũno, na Ngai witũ aroneneha mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha cia Ngai na ũtugi wa Ngai na wĩhokeku wa Ngai. Nĩ ndona nĩ mwanjĩra nĩ mwatinda na thayũ, na nĩ wega gũtinda na thayũ wĩ thĩinĩ wa Mwathani. Kĩu nĩ kĩama na gũkorwo na thayũ, tondũ nĩ kũrĩ matarĩ na thayũ. No wĩ na thayũ ĩra Ngai nĩ thengio. Wĩ na ũhotani wa Ngai ĩra Ngai nĩ thengio, tondũ maũndũ mothe tũcokagĩria Ngai ngatho. Andũ thikũ ici mehumbĩte kũrĩa na kũnyua, matongoretio nĩ kũrĩa na kũnyua, matoretio nĩ kũrĩa na kũnyua, na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo roiga mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Na harĩ kĩbungo ndeciria ũhoro wakĩo mũno. Tũrĩa kũnyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citũ inyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Atĩ tũrĩa kũnyarirwo gũkũ thĩ guothe, onacio cikaro citũ no cikũnyarirwo. Ũguo rwĩmbo nĩ rugĩte, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tũgũthiĩ o kahora nĩ ũndũ wa kahoma kau karathiĩ ũguo gakate hanini, no gatiĩgiria tuge Jesu nĩ Mwathani, ona tũiga tũkĩhinganaga. Jesu nĩ Mwathani.
tũngĩciria ũhoro wa mĩĩrĩ itũ kũnyarirwo na ũhoro wa cikaro citũ kũnyarirwo, ariũ na ithe witũ, ũndũ ũcio nĩ wambĩrĩirie tene, na nĩ wega kwĩmenya na kwĩyũria nĩ tũgũtoria ũndũ-inĩ ũyũ. Ndakwĩrire thiri nĩ kũmenya nĩ tũgũtoria nĩ tondũ wa thakame ya Gatũrũme. Ithuĩ tũtingĩtoria nĩ tondũ wa hinya witũ, tũtingĩtoria nĩ tondũ wa ũũgĩ witũ, no tũgũtoria na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Nĩngwĩcirĩtie ũhoro wa Judas, ndeciria ũhoro wa wĩra ũrĩa Judas arutaga. Ndona Judas ona ũngĩatũnganire nake na kũu kĩũngano-inĩ, tondũ nĩ woĩ arĩ wa thiritũ ya arĩa metĩtwo nĩ Jesu Kristo, nĩ oĩkaine. Ona nĩ ũngĩamũnyitĩrĩire o ta ndungata ya Ngai, no ndũĩ nĩ Judas ũranyitĩrĩra. Ndeciria ũhoro wa Gehazi, mũngĩatũnganire nake na kũu bara kana mũkawa-inĩ, ũngĩamũgũrĩire stua kana irio cio beef, yetagwo ng'ombe beef, gĩcagi-inĩ twetaga thikĩra ng'ombe, anga Nairobi gĩthũngũ gĩkĩagĩra beef, no mwĩre harũrũkie tondũ nĩ umuonaga na rĩrĩ na ndungata ya Ngai. Judas nake tondũ nĩonekaga orodha-inĩ ya arĩa 12, mũtũngana nake matatũ-inĩ no ũngĩamũrĩhĩire. Ũgĩciria akoragwo thiritũ-inĩ ya arĩa amũre arute wĩra wa Ngai, no we ndwamenyaga na ndũngĩmenya nĩ mũrekio wa Saitani. Ona ũmũthĩ nĩguo ngwĩraga Ngai atũteithie, tondũ magehazi nĩmo maingĩ, majudasi nĩmo maingĩ, na watũngana namo na kũu, ona no ũmanengere mbeca cia kanitha wĩcirĩtie nĩ megũkinyia, no ũmatũme mũgate matwarĩre reverend kana bishop wĩcirĩtie nĩ megũkinyia, no ũmeke ũndũ mwega wĩcirĩtie nĩ magĩrĩire gũtugwo wega, tondũ maitho maku nĩ mamonaga itindo-inĩ cia andũ arĩa amũre. Bwana asifiwe sana. No andũ aya erĩ ndamagweta tondũ nĩ ũĩ rũgano rwao, na nĩ ũĩ ũkoroku wa mbeca kũrĩa wamakinyirie, nĩ ũĩ ũkoroku wa kũrĩa na kũnyua kũrĩa wamakinyirie, nĩ ũĩ kwĩyenda kwao kũrĩa kwamakinyirie. Nĩngwĩraga Ngai atwehererie magehazi, nĩngwĩraga Ngai atwehererie Judas, tondũ ithuĩ tũtiĩtoria ta ũrĩa Jesu we atoririe, na ithuĩ tũticiarĩtwo twĩ Ngai mũndũ, tũciarĩtwo tũrĩ mũndũ onere. Jesu atoririe mbara ici tondũ arĩ Ngai, no ithuĩ kĩgeranio kĩngĩ tũtirandeserve. Ngai nĩ arabatara atũhotanĩre na atwarane hamwe na ithuĩ kũna. Bwana asifiwe sana. Nĩngwĩciragia ũhoro wa Gehazi, ngona arĩ kuo hĩndĩ ya anabii kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Nĩ niĩ ngwĩciragia, ti kwarĩrio ngwaragĩrio nĩ Ngai, ngwĩra rĩngĩ nĩ nyingagĩraga hanini. Ngona arĩ kuo hĩndĩ ya anabii, na nĩ ũkũnjĩra arĩ kuo hĩndĩ ya mũnabii ũrĩkũ. Ngai witũ arogocwo mũno. Na ndeciria ũhoro wa Jesu Kristo, ndona mũndũ ũrĩa wonekire warũgama ithenya-inĩ rĩa Gehazi,
urutani-inĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ nĩ Judasi ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũkoroku. Ũrĩa Gehazi athire akĩhenania nĩ atũmwo atĩ mũnengere ndũhi ĩyo, ihengere icio cia thahabu, fedha ĩyo. Bwana asifiwe sana. Na akĩheana rũgano rwa maheni. No ũguo tiguo ndungata ya Ngai yatariĩ. No ũguo tiguo ndungata ya Ngai yahanaga. Judasi nake nĩ muonaga atũraga na inegene. Na gũtirĩ kĩndũ Judasi anegenagĩra ta anointing, maguta. Nĩ anegenagĩra maguta mũno. Atĩ ũitangi ũyũ ũkĩrĩ wake. Nĩ anegenagĩra maguta mũno. Na hau nĩho arutwo mangĩagĩire na mũcemanio, meĩte kamũcemanio. Morie mũndũ ũyũ rĩ, niwe woyaga sadaka hihi mĩcemanio-inĩ yothe ĩrĩa tũratũngana. Ũguo nĩ atonyirwo nĩ roho wa mbeca. Rĩrĩa ngũikarĩte hau hurũkĩte, nĩ nguonaga roho wa Gehazi na wa Judasi wĩ makanitha-inĩ na assistant pastors. Ona nĩ macambagia. Nĩ kũrĩ ũmwe werĩte kanitha ndimũrĩhaga ona kĩo na ndimũheaga nginya tigiti. Ũguo maũndũ mangĩ ona mũndũ no akĩaragia through experience. Na bocirwo kũrũmũrũgamia kanitha ngĩmwe aliama. Bwana asifiwe sana. Tondũ roho wa Gehazi nĩguo ũrorũra. Na Ngai ekũndeithagia. Roho ũyũ wĩna nginya arĩithi arĩa mehokeirwo makanitha. Tondũ nĩ ũdominĩtĩte makanitha-inĩ. Na ndiũĩ kana nĩ ũkũ-understand ũrĩa nguga. No roho wa Ngai nĩ egũtũteithia. Roho ũyũ nĩguo ũdominĩtĩte kanitha-inĩ nginya kũrĩ arĩithi arĩa anene. Tiga rĩu my evangelist, tiga rĩu my assistant pastors, arĩithi arĩa anene. Tondũ nĩo mathiaga kũrĩ andũ arĩa marĩ igweta na andũ arĩa marĩ hinya, nigetha moe ndũhi terĩa yoirwo nĩ Gehazi. Nigetha moe ndũhi. Ndũhi nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kĩndũ kĩa igongona. Bwana asifiwe sana. Nĩo moimagarĩte magathiĩ kwĩĩtĩria indo cia gwĩtongia. No ti wĩra wa Ngai marethera indo kana maretĩria indo. Ndona spirit ĩno ya Gehazi nĩyo ĩhandĩte thĩinĩ wa igongona-inĩ nyingĩ. Spirit ĩno ya Judas nĩwe ĩra operate thĩinĩ wa igongona-inĩ nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndeciria ũhoro wa itũũra rĩrĩ rĩa Babuloni. Ndona nginya ona kĩgongona kĩa Ngai rĩ, nĩ kĩnyuithĩtio, na ũnyite wega, nĩ kĩnyuithĩtio ũgemu wa mbeca. Kĩgongona ũgemu wa mbeca nĩguo ũratawara, no ti roho mũtheru wa Ngai.
nĩ kũrĩ kũndũ ũtangĩthurwo ũtarĩ kanyamu tondũ we ũgũkorwo wĩ subua. Nĩ kũrĩ kũndũ ũtangĩheo gatĩ tondũ rĩ kĩndũ ũkorwo wĩkĩgio wĩra-inĩ ũcio. Roho wa Gehazi ũrabatara Naamani akorwe chairman wa kanitha. Roho wa Gehazi tondũ Gehazi nĩ ũgũkĩrũgama ithenya-inĩ rĩa mũnabii tondũ nĩwe ũkuhagĩrĩria mũnabii wa Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Ũrabatara Naamani akorwo arĩwe chairman wa kanitha. Roho wa Gehazi ũrabatara andũ arĩa arwaru, nĩ arwaru meciria-inĩ nĩ tondũ wa waganu, nĩ arwaru ngoro-inĩ ciao tondũ mathugundagĩra Jehova ũru, no maroneka marĩ ita tondũ nĩ mahotaga kũgũra itĩ cia kanitha, maroneka marĩ ita inene tondũ nĩ mahotaga kũgũra macini cia kanitha, maroneka marĩ itarĩ na ũhoti tondũ nĩ mahotaga gwaka makanitha manene. Nĩo mehokeirwo wĩra andũ arwaru meciria. Ndiũĩ kana Ngai witũ arokũhũthĩria mũgambo ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndĩrarora na nĩguo ngũroraga ngona ona kĩgongona nĩ kĩnyuithĩtie ndũrĩrĩ ũhoro wa marakara ma Ngai. Babuloni ĩkĩrũgama ithenya-inĩ rĩa bũrũri, kĩgongona kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa Babuloni kĩrũgamĩte ta kĩgongona gĩa thĩ kĩahoi mĩhianano. Ngai ũyũ arotũhe ũũgĩ na ũmenyo na Ngai arotũhe ũhoti tondũ ũmũthĩ ũyũ mbara nene iria ciĩ makanitha-inĩ nĩ tondũ wa mbeca na kũrĩa wega na kũnyua wega na kwĩhumba wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũhoro ũcio nĩ ũhoro kwendwo wĩcirie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Wambe ũmenye kana harĩ ũrĩ nĩ roho wa Gehazi ũkũhunjagĩria kana wa Judasi. Tondũ maroho maya merĩ matirĩ na ruo rwa ciama iria Ngai aringaga, mena ruo na kĩrĩa mekwamũkĩra thutha wa ciama. Judasi ndaramaka nĩ ũhonokio wa mũtumia, ndaramaka. We ararora kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa mũhuko wa mũtumia, ũhonokio kana ũikare, ũhonio kana wage kũhonio, wohorwo kana wage kuohorwo ta kĩrĩa waruta. Bwana asifiwe sana. Ũguo marakara ma Ngai magatũkinyĩrĩra tondũ kĩgongona ti nyũmba ya ihoero, nĩ nyũmba ya maruta. Nĩ twanyitanĩra ariũ na ithe witũ. Utawala ũrĩa wĩkuo igongona-inĩ nĩ roho wa Judasi na wa Gehazi ũratawala. Ngai nĩ atũteithie na atũhonokie na atũrute moko-inĩ ma Gehazi na moko-inĩ ma Judasi, roho wa tamaa ya mbeca. Ngai witũ arotũteithia. Na ngwĩciria nĩ tũranyitanĩra wega na nĩ ũrataũkwo. Ũmũthĩ ũyũ makanitha marĩa mathomete mũno mena nginya kandi ya gũcoibu.
umuthi makanitha maria mari na uhoti utuagirwo kiria urirutaga o mweri urute kana uikare. Uguo ni thina waku. List iria ikoragwo ikuo makanitha-ini ti andu aria mahonokete kana andu aria mekirwo maundu ni Ngai, ni andu aria matarutite mbeca na andu aria marutite. Gukoragwo list igiri tu. No andu aria mahonokete ni thengu. Ngai witu ni aritha. List iria ikuo kana register iria ikuo ni andu aria marutite na aria mena mathire na aria matarutite. No andu aria mamukirite mwathani witu Jesu Kristo, iyo gutire, iyo na gutire mundu urumboyagia nayo. Na korwo ni kuri ti kundu kuingi kuri. List iria ikuo igi ni andu aria aruti muno, tondu kanitha thiku ici ni gucindana icindanaga no kuruta mbeca nyingi no mutongu. Macindano macio ni makoragwo kuo tondu ni roho wa Gehazi uratawara na ni roho wa Judasi wi kigongona-ini. No gutikoragwo na list inyuĩ muinukirie mioyo igana, muhunjirie anake igana mahonoka, muhunjirie iritu igana mahonoka. Wira ucio no koragwo wi muritu, ko wi muritu muno. Ni nguthekagia mundu mwetu munake ndamwira he hindi ona muthi undu ucio kiri ukuo ciana ciingatagwo muno mathukuru ni mbeca ta ithuĩ twatũire tũingatagwo. Baba witũ ndarĩ mũruti ũguo atĩ tindanĩre na gĩthomo na ndamakaga. He hindi andu matarĩrutirwo igongona na rĩrĩkũ kanitha-inĩ wĩna thirĩ. Ndũngĩthikwo tondu wĩna ceci ũtarutĩte, wĩna karĩko ũtarutĩte, wĩna gathirĩ wĩnako. Nginya kambe karĩhwo, gathirĩ kau karĩkanio nako, na kũrĩ hĩndĩ mũrĩhũragwo nginya penalty. Bwana asifiwe sana. Na kadi cia kibatithio ni irirutagwo mundu akua, ukonekana we wabatithirio kiura kanitha, kuma wabatithio nduri wacoka kanitha. Uona thina kanitha ni yugaga ni riuka kuruwirira ritwa riu tondu nio magikubatithirie. Na ugagitarirwo gathirĩ ka miaka iyo, ukerwo rihi ona no woire runi nigetha uthikwo na ni ukuire. Bwana asifiwe sana. Marakara ma Ngai ni makinyite kigongona-ini. Na ndakurie tutigateng'ere uhoro ibuku riri. Haha tutikae guteng'era nigetha tuigue uria roho arera makanitha na tuigue uria roho arera andu ake. Tondu roho ni araria. Roho wa Ngai ni atamburukite meciria-ini maku, agakuona uria utariĩ na uria uhana. Roho wa Ngai ni atamburukite ngoro-ini yaku, akona kiria utitikanĩtie na kiria urathugunda. Roho wa Ngai arotamburuka mwĩrĩ-ini ucio waku.
Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Babuloni nĩ rĩgũu, kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩgũu, tondũ gũtirĩ na Elisha kana Elijah kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na arĩa mekuo ta niĩ, ũnabii ũrĩa ngoragwo naguo nĩ wa andũ arĩa atongu. Ndirĩ ndakona ũnabii wa na kũrĩa Korogoco na kũrĩa Mũkuru kwa Njenga. Niĩ ndiheagwo ndũmĩrĩri ya na kũu. Ameni kanitha. Alafu na ndũmĩrĩri cia tũnyũmba tũtũ tũnini niĩ ona niĩ ndingĩmĩamũkĩra. Mwathani arogocwo. Ogo nĩ ndũmĩrĩri iria ciĩ mawabici, ndũkoragwo na ndũmĩrĩri ya watchman ũcio wĩ hau gate-inĩ. Ũkoragwo na ndũmĩrĩri ya CEO na human resource manager na administration officer. No ti kaingĩ ũneagwo ndũmĩrĩri ya T-girl, ti kaingĩ ũneagwo ndũmĩrĩri ya T-boy. Amen. Ũguo nĩ kũrĩ na thĩna. Bwana asifiwe sana. Kaingĩ na kaingĩ ndũmĩrĩri ikoragwo cirĩ cia andũ arĩa marĩ igweta, itikoragwo cirĩ cia andũ arĩa matarĩ kĩndũ. No igua ũguo korwo ndũrĩ kĩndũ menye niĩ ndingĩnengerwo ndũmĩrĩri yaku. No nginya ũkorwo wĩ kanyamũ nĩgetha njarĩrie ũhoro waku. Ũcio nĩguo ũnabii ũrĩa wĩkuo. No ũcio nĩ ũnabii wa Elijah na Elisha tũgarũrĩte. Ũkoywo nĩ Gehazi nĩgetha ahote kuoya ndũhi cia thutha wa kĩama kĩrĩa kĩariko. Ndiũĩ kana nĩ tũraigua na ndiũĩ kana nĩ tũranyita. Na ũndũ ũcio nĩ wĩkĩraga ngoro yakwa kĩeha, tondũ ta rĩu nĩ itũra rĩrĩ rĩa Mũnjeme. Ingĩra nyone mũndũ ena gakari, alafu gatirĩ na tũmagũrũ tũthiru, tondũ ngari nacio no imenyekaga na tũmagũrũ. Ngũmenya kana nĩ kũheo ndũmĩrĩri yaku kana ndikũheo. No igua. Hallelujah. Nĩngĩona kamũciĩ gakĩtwo na maratathi na magotoni mĩena. Kũu nĩ kuga nĩ kĩrumi na mĩgambo. No tuirie kĩrĩra kũrĩ andũ anyu. No tuirie kĩrĩra kĩhumo-inĩ gĩaku. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie, tondũ Ngai nĩ mũrakaru nĩ kĩgongona. Ũguo Ngai arakarĩte nĩ Babuloni, noguo Ngai arakarĩte nĩ kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Marakara ma Ngai nĩ megũitĩrĩrio thĩ, mwaki ũkuura ta mbura. No tondũ we nĩ ũmenyanĩte na Ngai wega, na nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai wega, rũgama wega na magũrũ maku. Rũgama wega mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, na ndũkae kũinaina. Hallelujah. Ngai amũrathime mũno. Ona no ũndũ wa gũgĩkirĩrĩria, na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ wega. Twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14
na twithiini wa kamuraini ga kanana niko ndacokera na ndirenda tuthome ga kanana kamuraini ga kenda na haria Ngai egututeithia tutige kurora Babuloni iri o bururi ndirenda turore maundu matatu maria meguteithia ngoro citu na meciria maitu na nigetha tuhinguke meciria. Babuloni ri rekei tumitue bururi na tumitue kanitha na tumitue mucii na wandike handu. Babuloni tumitue bururi, tumitue kanitha na tumitue micii itu. Nitwanyitanira na korwo nitwanyitanira koiga amen nigetha tugie na mwerekera mwega wa gutaukwo ndirenda kuga ati horo wa Babuloni tondu niturero Babuloni ni iguri ndirenda kuga ati ni urutani uriku twinaguo thiini wa mahoya-ini ma hwaini na andu ni arito kwi mundu uhorire thimu anjira ni twahitirie muno ni guthama Membure riu na kuma twathama Membure ndarumagirira na ndangienda uhoro ucio na ni aitu no a kanitha no ndimonaga hau na karingaringa na ndarama na thani iria ngambi okay kuri o uria mundu endaga na nithekire muno tondu thimu yuma wi mwega Bishop Mwathani agocwo ndi murakaru muno tondu mutie twirire mugithama Membure mutingitwira ona mutioigire ndigucoka kuona ndona ningi ritwa ni ria cenjia gathaje mujeme ni ndu icio Saitani ni mwene ahiukaga taruheni ari na ri ithe witu ndathomero ndagikira ndakiuga ndugakimake Bwana asifiwe sana kirende kia Ngai ihinda rikirie guthira ria roho guthaithana ni wega gwikenera maundu mangi mwikaga uguo ndariu ikai akoragwo CEO wa Theophilus kanu no uyu nigenirio ndaririkana ndaimono irio wira-ini tondu target yacio uria cia targetete ciakorire ni njerere uguo no nginya inegene ni mugukira na riu ni mukirite inyue ni mugukira ni wega gutwaranaga na Ngai tondu maciaro ni monekaga ma gutwarana na Ngai no menye Isiraeli no ria negenaga ni rieraga Musa we waturutire na kuu kundu kuu kwari na tufuri twagite kundu kuu kwari na marenge no irio to nyama uguo Ngai witu no mwihokeku muno nako kanua ke matandu gatikiaga kuga uguo ni ndirenda twicirie uhoro wa Babuloni na mirango eyo itatu murango wa mucii na murango uriku ungi tondu ndakugwetera kana wariganirwo Bwana asifiwe sana ni ndagweta wa mucii nigetha tuhote kuhinguka meciria na tuhigirire maundu-ini Ngai ni egutuhigia ari na ithe witu
Ngai nĩ egũtũruta kũgerera roho-inĩ wake mũtheru. Ngai nĩ egũtũthomithia kũgerera kiugo-inĩ gĩake. Bwana asifiwe sana. Ndona nĩ mwanyita. Mũciĩ, kanitha na bũrũri. Babyloni rĩ, tũingĩrĩre mũrango-inĩ wa Babyloni. No ndĩrenda twambĩrĩrie na kanitha. Na nikĩo ndĩrakwĩra utawala ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa makanitha nĩ Gehazi na mũndũ ũgwĩtwo Judasi, nĩ wa arĩithi na nĩ wa athĩnjĩri Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndĩrenda twambe tũgerie kuanalyze roho wa Gehazi. Na tugerie kũwĩciria na njĩra nditũ. Tathikĩrĩria na ũnyite wega. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo waiter thĩinĩ wa mũkawa-inĩ. Na waiter akoragwo wĩra. Na akoragwo akĩrutĩra mwene wĩra hihi na ngoro theru kana na meciria matheru kana ũrĩa gĩtariĩ. Mũndũ ũcio angĩkũhe service njega, akũhe service njega, rĩngĩ hihi no gũcokagia kabaũ kana gakũmi, nĩ ũmwĩraga oya gakũmi kau ũkamũhe tip. Na nĩ kũrĩ angĩ mangĩkũhe service agĩthiĩ kũgĩra stage harĩa abunjanie. Okorwo nĩ 500 arakũnengera rĩ, acibunjanie tũ 50 tũingĩ na tũgana na tũmagana merĩ, nĩgetha ndũkage gũtigwo na kanyamũ. Ũguo nĩ kũrĩ meĩtagĩria tip na njĩra ya wara. Nĩ kũrĩ angĩ meriganagĩria stage ya mũndũ. Na ũkaitiwe nĩ mũkawa, ona tio marĩhaga nyũmba, tio magũraga nginya thabuni wa gũthambia. Thabuni wa gũthambia mũkawa ũgũragwo nĩ mwene. Nĩ kũrĩ angĩ mangĩona nĩ woima na ndona matigĩra kĩndũ makũrakaragĩra. Na mũndũ ũkona nĩ aimba. Tarĩbo rĩho nyinagĩrwo nĩ Reverend Rachel Waibaki, mũndũ wa Ngai. Ũgakora nĩ aimba. No we tũirio twaku tũrĩa ũrĩire rĩ, nĩ ũrĩhire. Na ndiroiga nĩ ũru kũheana tip. Bwana asifiwe sana. No ndĩrenda woe mũndũ ũcio mũruti wa wĩra. Na nĩ kũrĩ angĩ mahithanagia na karamu ũngĩaga gwĩka mathabu wega. Ũgakora mathabu mekĩtwo maita merĩ. Amen. No mũndũ ũcio 10 rĩu ũmũheire, ũngĩmũhe na ngoro theru, atarĩ na maũndũ arahithania, mbeca icio ti njũru. Ũyũ wa gũthiĩ kũbunjania na wara, ona wamũhe atũraga na wara ũcio. Ũyũ wa kũrũgama ũgĩthiĩ nĩgetha rore kana nĩegũtigĩrwo kĩndũ, egũkorwo na thĩna wa ngoro. Andũ acio na nĩguo marĩ irio cia mbeca nyingĩ, nĩguo nderutanĩria kũmahe service na ndanahe tip. Karĩ mũthuri ngumu atĩ ũyũ. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, tarekei ndĩmũrie, mũndũ ũcio na mũcara wake
githĩ ti wendi waku wendire kũmũhe gakũmi wenda kũmũhe ciringi 5 wenda kũmũhe kĩbaũ kana kĩrĩa kĩngĩ ũkĩmũheire roho ũcio nĩ ũrĩkũ ũkoragwo na mawĩita na nĩ kũrĩ na matarĩ cuguri wabata nĩ akwenderia kũhe service njega ũrĩhe mbeca ciake ũhoro ũcio thire no kona ngoro ĩyo nĩ theru thĩinĩ wa mũikarĩre-inĩ ũrĩa tũraikara na raia na andũ ariũ na ithe witũ mũikarĩre ũrĩa wĩkuo control nĩ mbeca handũ o hothe ũrĩhe irio na ũrĩhe kũheo service wega nĩyo ĩtagwo tip na nĩ wega tiwe ũrugo tip mũndũ no taikara thĩ wĩcirie ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Gehazi yake rĩ nĩ tip endaga ũtungata-inĩ Bwana asifiwe sana ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Judasi nĩkĩ gĩkĩ kĩamũgiaga na mbeca no tonga wene ũguo rĩ roho ũyũ ũrathamaka kũndũ guothe rĩu no ngĩingĩra gwaku mũciĩ ukienda mwanake waku agũthambĩrie ngari no nginya mwĩre kababa nitakupatia 50 igũthambio ethere biũ na leo nitawalipa mkiosha gari igũthambia ethere biũ no ũngĩaga gũthambia ethere kana ithambio wage kũruta kanyamũ koraga marekururio guo na nĩ aku na ngari nĩ yao na aciari nĩ tugaga nĩko empower ciana nĩgetha mamenye kũruta wĩra na no wega Bwana asifiwe sana roho ũyũ nĩ ũthũkĩtie wĩra wa Ngai kũndũ kũraihu roho ũyũ nĩ ũthũkĩtie kanitha wa Ngai kũndũ kũraihu na wa dominate kuo tene ũguo kĩgongona nĩ gĩthahu tondũ roho ũrĩa ũratawala kuo nĩ wa Gehazi na wa Judasi roho wa tamaa na Ngai nĩ atũteithie nĩgetha roho ũyũ tũthengere no tweherere wĩra-inĩ wa Ngai maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kũgũrĩrĩ 14 kamũra-inĩ ka 8 agĩcoka agĩũka mũraika ũngĩ wa kerĩ akiuga atĩrĩ nĩ igũu Babuloni rĩ itũũra rĩrĩa inene rĩ nĩ igũu o rĩrĩa rĩnyuithĩtie ndũrĩrĩ ciothe ndibei ya marakara ma ũmaraya warĩo tarora wone nĩ ndũrĩrĩ ciothe ndũrĩrĩ iria irĩ mawĩra-inĩ ndũrĩrĩ iria irĩ makanitha-inĩ nĩnyuithie marakara na ciũrĩtwo nĩ roho wa ũmaraya ndũrĩrĩ ici ciũrĩtwo nĩ roho wa ũici no hahani no tunyani tarĩu ũnabii wa Elisha gũtirĩ mũndũ watigĩirwo tondũ mũndũ ũrĩa warĩ oe manto ĩyo nĩ Gehazi no ririkane ona Elisha onake nĩ kũng'ang'ana ang'eng'anire mũno
tondu tiwe waguũrĩirio ũhoro wa gũthiĩ kwa Elijah, nĩ ariũ a anabii maguũrĩirio. Agĩthiĩ kũmang'etia makĩmwĩra woi pole, mwathi wanyu nĩ arathiĩ agũtige. Akĩmaka akĩmenya nĩ niĩ ndĩmũtawaraga. Na agĩthiĩ agĩthaitha Elijah, na nĩma nĩekire maũndũ maingĩ mũno maita merĩ ma Elijah. Na rĩa mũico nĩgetha rĩkinyĩre maita merĩ ma Elijah, aringire kĩama mũku mahĩndĩ make. Bwana asifiwe sana. Hinya ũcio ũgĩkorwo onake mũkuo nĩ ũratawara, tondũ nake atigĩirwo hinya nĩ mũndũ warĩ muoyo akĩambata. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Gatagatĩ-inĩ ka marakara maya makinyĩrĩire Ngai moimĩte kĩgongona-inĩ, makinyĩrĩire Ngai moimĩte kũrĩ arĩa maretua ariũ na ithe witũ na tio. Kanitha, andũ a Ngai nĩ magarũrũkĩte. Ũguo Babuloni rĩgakorwo nĩ igũu, Babuloni ĩgakorwo nĩ igũu. Waganu ũrĩa mũingĩ ũnyuithĩtie ndũrĩrĩ ndibei ya marakara umĩte kĩgongona-inĩ, umĩte kũrĩ ariũ na arĩ a ithe witũ. Ndĩrerirwo nĩ mũthuri ũmwe waingĩra chairman wa kanitha, athurire andũ arĩa kwenda akĩeheria arĩa marĩ ho na wara mũingĩ mũno. Arokĩte kũrĩa o tũkĩarangie, athiĩ mwena-inĩ wa development committee agĩkĩra andũ arĩa kwenda. Na mũndũ ũmwĩkĩrire arĩ mũici wa mĩgũnda, anjĩraga maira makĩiya nginya mĩgũnda ya kanitha. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ nĩ metĩkĩtie mũndũ ũrarũgama harĩa mbere kũruta wĩra wa Ngai, moyaga mũndũ ũcio nĩ mwega, no matioyaga roho wa Gehazi kana Judasi makaũringithania na mũndũ ũcio, tondũ ndamenyekaga kana nĩ Gehazi kana nĩ Judasi. Members aingĩ magakorwo nĩ makwĩhoka, magakorwo nĩ magũtrust nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa wehokerwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ta ũrĩa Timotheo aroiga atĩ mũndũ ũrĩa wĩriragĩria wĩra wa kanitha nĩ mũndũ mwegeriragĩria. Mwathani arogocwo. Ti itherũ nĩ ũndũ mwegeriragĩria, no ũngĩheo wĩra ũcio tondũ nĩ ũkinyanĩrĩtie ithimi, ngoro yaku yage gwĩtaũkwo na kwĩmenya, no ũrũgame ithenya-inĩ rĩa Gehazi kana rĩa Judasi kwendia wĩra wa Mwathani. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, agĩcoka agĩũka mũraika ũngĩ wa kerĩ akiuga atĩrĩ, nĩ igũu Babuloni rĩ, itũũra rĩrĩa inene rĩ, nĩ igũu, o rĩrĩa rĩnyuithĩtie ndũrĩrĩ ciothe ndibei ya marakara ma ũmaraya warĩo. Ndũrĩrĩ ciothe nĩ inyuĩte ndibei ya marakara
na marakara maria manene marakaritie Ngai me kigongona-ini, me kanitha-ini, mena brethren, mena wadada na medugu. Thĩinĩ wa raini yake ndekoiga atĩrĩrĩ, ningĩ mũraika ũngĩ wa gatatũ akĩrũmĩrĩra ũcio akiuga atĩrĩ na mũgambo mũnene, mũndũ ainamĩrĩra nyamũ ĩyo na mũhianano wayo na etĩkĩra gwĩkĩrwo ruo rũthithi kana guoko. Tareke ngwĩre, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ ũramenya ndamathi ĩrĩa nene ĩrainamĩrĩrwo makanitha-inĩ nĩ ĩrĩkũ? He ndamathi igĩrĩ cirainamĩrĩrwo igongona-inĩ, na ĩrĩa nene nĩ ya ũmaraya, na ũmaraya ũkuĩte ihiko cia arũme kwa arũme, ihiko cia atumia gwa atumia, na ũmaraya. Iyo nĩ ndamathi ĩmwe ĩrĩa nene mũno ĩinamĩrĩirwo nĩ mũndũ o wothe thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ, mũndũ ũrĩa mwĩthĩ na mũndũ ũrĩa mũkũrũ, mũndũ ũrĩa mũnyinyi na mũndũ ũrĩa mũkũrũ mũno. Ũguo marakara ma Ngai magakĩambatĩrĩra, tondũ andũ mekĩte mawaganu maingĩ na njĩra ya kwĩriranĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ndiũĩ kana nĩtwanyitanĩra. Iyo nĩ ndamathi ĩmwe ĩtũmĩte andũ mahane ta moretwo ruoro rũmwe, ya ũici, ya ũmaraya, kĩgongona-inĩ, na nĩ ndamathi nditũ mũno. Ũmũthĩ ũyũ ndũngĩthiũrũrũka atumia-inĩ atano a kanitha erĩ makorwo matarĩ lesbian, ndũngĩthiũrũrũka arũme-inĩ atano a kanitha erĩ makorwo matarĩ gay. Na haga hatikwaga andũ ona woro-inĩ ĩno me kĩgongona-inĩ kĩa masturbation. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ũyũ ngeithi cia kĩmumunyano iria ciĩ makanitha-inĩ nĩcio hinga. Nĩcio hinga mũtheri. Tondũ kaingĩ na kaingĩ andũ nĩmarahĩmbanĩria ũrĩa matindanagia na ũrĩa matwaranaga. Ũguo tũkĩrora Babyloni mwena-inĩ wa makanitha nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno matitikanĩte. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno matitikanĩte. Na nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno marekĩka. Na nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno mehithanĩire thĩinĩ wa kanitha. Thĩinĩ wa Babyloni kĩgongona thĩinĩ, ũici nĩ mwambatĩru mũno. Gũtirĩ kũndũ kũrambũrũkwo mbeca nyingĩ ta kanitha. He mũthuri ũmwe ũranjĩrire he chairman wa kanitha ũrakwo atĩ na ndarahanaga na ndaratariĩ, no rĩrĩa mwaka ũrambĩrĩirie gwakwo wa kanitha agũrĩte kĩeya na agaka na mbeca cia kanitha, tondũ ithabu aheanaga ũrĩa kwenda. Akũhe wĩra wa gũita thimiti,
ukamenya hena cia maitho cia chairman akuhe wira wa guita muthanga ukamenya hena cia maitho ma cia chairman akuhe wira wa guita kagoto hena cia maitho cia chairman na kagoto giko karendeka ka milioni 2 nigetha uriho cia kiarengagira mita-ini no nducio ni tumite andu ingi muno ona more kanitha ona gwitu tondu wahe mundu kaundu kena mbeca wamwira atige kuria na atige waganu akainuka gutiaga gogu kae mundu ka project ukienda kurora mundu kane mwihokeku wakora andu mutihokeku na mbia keinde mwire ndamathia ya mbeca ti andu ingi marehokeka na ti andu ingi marahota kumitiria pesa ihana ngima na mundu muhutu roho uyu waingirire ndamathi-ini ino ya mbeca ni ugarurite wira wa Ngai kundu kuraihu muno oko ni mundu lewe contract ya gwaka chairman akamwira wira ucio wothe riba uihurie BQ yaku wega no menya hena cia muthe cia maitho korarihia milioni 3 umenye kuri ukurutira muthe milioni yake no tana riho down payment tuiguanire ni cia kwa ndukaige account-ini ndikae kubuatwo ucirehe cie cash niwonaga andu ringi na tubagi magithie kuona chairman wa kanitha kana muhunjia wiciragie ni Bible thiini ai mbeca cia mahaki itonyirio kanitha-ini uguo Babuloni ni iguu andu ni mainamirire ndamathia ya mbeca andu ni mainamirire ndamathia ya umaraya na andu ni mainamirire ndamathia ya kuria na kunywa o thiini wa Babuloni kigongona-ini. Bwana asifiwe sana. Na hindi umenye kabasa kauga giuka kana riu ti kabasa tondi kanini milioni 1 ndingiiganira kabasa hindi chairman ndaceragirwo na emugana kai mundu we mane mwirutiri ino ti ndungata ya Ngai tutirathurire mundu wa batai agathekaga na ngoro akoiga irimo ni ndi wira father witu ti mwegai archbishop witu ti mwegai akinyaga tene no hena mucoro mwako-ini hena mucoro mwena-ini wa development rebesa irio we andu makinyaga tene no igua we umenyage uguo. Hallelujah. Uguo turi thiini wohoro-ini uyu wa Babuloni thiini wa maundu maria marekikana maria na uria mahana na ni ukoraga nginyo na archbishop wa kanitha ucio akira niwe mwene giti nigetha kuhitukirie marua magugiakari uria turakienda ri ukiririkane ndungithi kuona ndungata ya Ngai moko matheri ugai ameni nene andu aitu uhoro ni muritu. Uguo Babuloni ni iguru na rigwite na njira cia mithemba mingi muno ariu na ari aithe witu. Ngai witu amurathime na Ngai witu amwike wega
Bwana asifiwe sana. Heki go kiugitera ni ukajira rucio hari akiri ati Ngai ndaturaga nyumba iria ciakitwo ni moko ma andu. Kirio thiini wo horo-ini uyu wa Babylon kugwa. Haleluya. Ndukireke tukionane rucio. Mahoini ma hwaini tugithi na mbere na horo wa Babylon. Na ugagita mundu ucio ngi no cio ngi. Lumatigie hanini kwambiria gwitana Babylonians. Tondu riri tau chairman wa kanitha na treasurer na secretary ri ithe to magitane nickname we are Babylonians, ni ithe turaka Babyloni. Hallelujah. Te Ngai ndaturaga. Kiugo kiu kina hinya uhoro-ini uyu na niguo ndumerutanirio na guita mithanga na ni wega gwakira Ngai kigongona no ndaturaga nyumba-ini icio to ni amenyete hinda tarithi igakwo na njira wa uici igakwo na njira ya utunyani na igakwo na njira itari halali ugude kuiganira ku kanitha na tugithi kwamura chairman anyitite maguta uguo kana treasurer ukamenya na kai kafuro gako uguo karekerirwo tiguo kangiekirirwo ni ndarumire turaso no nyima ni ndahotire kuruma thimiti rori igiri ngiakira ciana ciakwa ni mundu mugi ni mugi. Haleluya. Ngai amurathime na mwike wega. Tuonane rucio rucini mahoya-ini ma rucini na hwaini tuonane thiini wa ibuku ritu ria kuguririo 14 tuthie na mbere na kuigua Babyloni thiini wa kanitha. God bless you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tarikinya mweri wa ina. Ngai tuiguirire tha uturathime. Ngai igwirira kigongona giki tha utorane hamwe nakio. Ritwa riaku rirotugira na ritwa riaku rironeneha. We munyiti ogeni thiini wa igongona ria mwanya ria mahoya ma o mweri ni ndungata ya Ngai Bishop John Githiri wa Theophilus Church, Theophilus TV ona Murata wa Ngai TV. Ndetia hinya wa kuhonania. Ndetia hinya wa kuhonania. Aria megukuohe ni mohoro. Aria megukumaranyamarika ni manyamarurwo. Aria hinyaru ni mekirwo hinya. Igongona riri na riratwika o gatano ka mbere ka o mweri rigakorwo riri ria mwanya ni amu ni ria ufumba. We ikareire gatege thingu. We wamokagera bathaka. Amokera bathaka itu. Amokera igongona ritu. Ndetwa kwenyiheria. Ndetwa kwenyiheria. Ndetwa kwambararia. Thank you Lord. Ni uretio na gitio ukanyitanira na ithuĩ kuria tugakorwo tugithathaia Ngai. Ngai ona gwakira kara
Gematiganeria Mario ikimagitao Nebukadnezaru tukimuhoya ndahitha kirinde giki na thakame theru ya gaturume ndamatigithukania na migui yothe ya kwirihiria ndamairigira na ruirigo rwega rwa mwaki wa roho mutheru na ni tondu wa wira waku kiumbe muriithi uri tha wigocithie na wionanie maundu-ini mothe tha cia Ngai rogukinyirira Ngai akuiguirira tha wi bururi-ini wa ugeni agucenjerie muturire na muikarire cioho iria ungiohwo nacio ni magongona ma mabururi macio ni nguohorete ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndeithĩtio nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha tukimũinĩra na nyĩmbo oro makiria tuthome na twirute kiugo kia Ngai mwene hinya wothe rora mundu gwitwo Balamu wa Beori endaga kuheo musara wa gwika uru onawe urenda kuheo musara wa kuthirikia mundu urenda uheo musara wa kwaga gwathika urenda uheo musara wa gwika maundu matangigocithia Ngai kai urenda kuonerwo ni nyamu nĩ tarĩki 4 mweri wa 4 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ itũra rĩa Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass ndukanatĩre mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia hamaritwa makwa njitagwo Kansura Jane Chege na nĩ ngurehagira tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya na riu Theophilus TV nĩ tucokereirie na mũrurumo mweru riu no uhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang Nairobi na matura maria marigicĩirie oroho no ukorwo gitwirorera mwena wa Murata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet mwena wa Baringo Nyahururu Laikipia Naikuru na matura maria marigicĩirie nyitanagira na niĩ Kansura Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ nĩtũgĩe karĩko mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-inĩ citu cia ukinyanĩria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matura maria maturigicĩirie kuhoro makiria aranĩrĩire kugerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com Ngai mutura moyo arokurathima Theophilus TV Murata